nuwata frera ĩrĩa ĩngĩ yahĩtũkĩte na nĩ kũrĩ na maũndũ tũtahotire kũhutia na nĩmo tũgũthiĩ tũkĩhutagia mũthenya wa ũmũthĩ na tũtanaingĩra thĩinĩ wa mwena wa ciũria o nĩ nguonete Eunice Gafura arĩ hamwe na ithuĩ na nĩ anyitire ũrĩa ndambĩrĩirie na kuuga atĩ thikũ ici wendo kũhana wĩra wa mjengo na wĩra wa mjengo ũkoragwo that wĩra atĩ no ũkie mũthenya ũmwe wĩra ndũkaroke and that is happening today ũgakora atĩ andũ nĩ mendanĩte wega mũno then mũthenya ũmwe ũgacoka ũgakĩrwo one of the days ũkĩrwo give me a break kana wacha na hatire kũhĩtia mũndũ ahĩtĩtie kana kĩ no nĩ atĩrĩrĩ ũngĩrora na o mũndũ o wothe no ĩtĩkanie hamwe na ithuĩ kĩndũ kĩrĩa mũndũ abataraga e mũtumia kana e mũirĩtu kana e mwanake kana mũndũ nĩ wendo kana kwendo tondũ ona ũngĩkorwo wĩna wĩra mwega wĩna mbeca nyingĩ wĩna maũndũ marĩa o mũndũ wathiĩ agĩbatara kana angĩkorwo arĩ namo na ũkorwo ndũrĩ na wendo rĩ ũndũ ũcio ndũngĩgũteithia thĩinĩ wa mũtũrĩre waku koguo mũndũ no ende kwendwo na to kwendwo tu no nĩ wendo ũrĩa wa ma koguo ũkũnengera matamu wambe ũtũhingũrĩre na maũndũ marĩa ũtũharĩrĩirie before we go to the question segment to the so karibu sana Wow, nĩ wega mũno Josephine, Ngai wa muoyo agwĩke wega na nĩ ndakena mũno. Na ngwenda kũharĩrĩria na njarĩrĩrie CEO nĩ ta thoma kĩrĩa ngwendaga kwarĩrĩria. Gũtuĩka ndigũbacĩte toguo auga igũrũ rĩa Rose, ihũa rĩu rĩa Rose. Nĩ atĩ kĩhiko gĩkoragwo njuge rĩu toguo aria, gĩkoragwo kĩhana ihũa rĩu rĩa mũthemba ũcio wa Rose. Na andũ aingĩ mamenyerete kuona harĩa igũrũ kana mamenyerete kuona gĩkeno kĩa ũndũ. No matikotaga kũmenya atĩrĩrĩ, gũkũ thĩ rĩ, kwĩna maũndũ maingĩ mũno marathiĩ na mbere, kwĩna maũndũ maingĩ mũno marekĩka, kana kwĩna njĩra nene mũno andũ aya magereire nĩgetha makinye hau makinyĩte. No andũ aingĩ mationaga ũndũ ũcio. Andũ aingĩ kĩrĩa monaga nĩ gũthegea kana gũtherema kwa wendo ũcio. No ndĩrenda kwĩra andũ atĩrĩrĩ, ona tũgĩthiĩ na mbere nĩ ũkũria na andũ aingĩ rĩngĩ mahota kũria kĩũria gĩkĩ. Ũngĩkarora wendo wa mũndũ no wende rĩ, kana ũngĩkarora ngwatanĩro ya andũ erĩ marathiania hamwe na wĩigue werirĩria ngwatanĩro ĩyo na wĩigue wa mĩenda rĩ, mũira wambie kuona kĩrĩa we ũrahota kuona rĩ, ta wĩyũrie atĩrĩrĩ, nĩ maũndũ maigana andũ aya magereire maritũ, nĩ maũndũ maigana, nĩ mbara cigana andũ aya magĩthiĩte nacio na magakorwo a kũhotana, nĩ gũkuruhana kũhana atĩa makuruhanĩte, tondũ to ũmũthĩ tũraria ũhoro wa wendo na Mũgĩkũyũ akiuga mathanwa merĩ me kĩondo kĩmwe rĩ no nginya marute thauti, na matirutaga thauti nĩ gũkorwo nĩ macuma, acha, marutaga thauti nĩ gũkorwo rĩa mbere na tũgwo ndauga nĩ macuma, yes. No kĩndũ kĩrĩa gĩtũmaga marute thauti kana mũgambo nĩ ũndũ nĩ kũhutania mahutanagia, nĩ kũgũthana magũthanaga, na rĩrĩa magũthana rĩ ti kũmĩrania momĩranagia, no ĩkoragwo ĩta a sign ya kwĩra ũrĩa ũmakuĩte atĩrĩrĩ, we are still here, ona ũguo ũrathiĩ, we are still here. The same thing happens to married people. Hĩndĩ ĩrĩa andũ erĩ maikarĩte nyũmba ĩmwe, aya nĩ andũ, kiugo kĩa mbere tũtũmĩre, aya nĩ andũ mena nyama, aya mena thakame, mena mwĩrĩ. Kwoguo rĩ, na nĩ andũ mareciria maũndũ marĩa we ũngĩgerera kana maũndũ marĩa andũ arĩa maragerera rĩ, no maũndũ mangĩgererwo nĩ mũndũ wothe Ngai arehire thĩ ĩno. Kwoguo andũ acio, they are not special. So no nginya gũkorwo na gũkuruhana, na ngũrani yũkagĩra haha. Hĩndĩ ĩrĩa mwakuruhana rĩ, nĩ ikinya rĩrĩkũ mwoyaga rĩa kũmũteithĩrĩria gwĩkora harĩa mwagĩrĩire gũkorwo? How do you take it? Tondũ hau nĩho andũ aingĩ na hau nĩho nyũmba nyingĩ irorĩra. Atĩ hĩndĩ ĩrĩa ciakorwo nĩ cia gũkuruhana, kana hĩndĩ ĩrĩa ngoro cia andũ aya erĩ, mũthuri na mũtumia, makorwo nĩ andũ ti kũhũrana mũno ngundi, no nĩ mahũrana mũno ngoro. Yaani hena kĩndũ, hena kĩronda kĩingĩra ngoro yombwe. Na ũgakora atĩrĩrĩ, kĩronda kĩrĩa kĩingĩra rĩ, nĩ kĩremaga kuuma na ihenya. Ũgakora nginya ũrĩa rĩngĩ watũma kĩronda kĩu kĩingĩre, nĩ arenda kwĩyonania onake ena kĩronda enakĩo. Na rĩu thĩinĩ wa ũndũ ũcio rĩ, hau nĩho ngũrani yũkagĩrĩra. No ũkeyũria atĩrĩrĩ, what are we doing? Nĩkĩ tũreka? Kana nĩ atĩa tũngĩka nĩgetha tũhonie ũndũ ũyũ? Na hau nĩho ihiko nyingĩ na andũ aingĩ morĩte mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, ndungata ya Ngai. Tondũ andũ aingĩ toguo ũrauga,
hau neho rĩu ũhoro wa mũjengo ũraigĩrĩra mũndũ akauga atĩrĩrĩ furthermore mũndũ ũyũ ti witũ ti mũrũ wa maitũ ti mwarĩ wa maitũ kwoguo ũrĩa angĩenda gwĩka no eke furthermore nĩ ndĩrona kĩrĩa ndĩrenda na kĩrĩa ndĩrenda rĩ nĩ atĩ nĩ arahota kũhe ciana ciakwa irio kana nĩ arahota kũhe irio nĩ arahota kũhũrĩra nguo nĩ ndĩraumĩra nja ngathera kwoguo ona wĩna kũu rĩ ndũrĩ ũrĩa wagĩrĩire gũkorwo tondũ hena kĩũndũ gĩ thĩiniĩ waku no nĩ ũregete gũkĩeheria hena kĩronda gĩ thĩiniĩ waku no nĩ ũregete kĩhonio na ndĩrenda kwĩra andũ atĩrĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ gũtirĩ kĩndũ na ndĩrenda ona ihiko gũtirĩ kĩndũ Ngai endete na atĩĩte ta kĩndũ gĩtagwo wendo na wendo ndwĩkĩkaga kwĩ nyamũ nyamũ no affection ikoragwo nacio kana rĩngĩ hisia no kwĩ mũndũ rĩ akoragwo na indo icio ciothe na nĩ akoragwo na ũndũ wa gũkenia Ngai tondũ nĩwe ũkoragwo na mũmbĩre wa Ngai ũrĩa Ngai arenda na thikũ ici nĩ ndĩrera andũ ona kĩhiko-inĩ kana wendo-inĩ ũrĩa mwendagwo mũthuri ũcio mwenake mwanake ũcio mwenake ambiei gũbuata mĩtaratara ya Jesu ũrĩa Ngai angĩenda mwĩke na kiugo kĩa mbere ndĩrera andũ it is not easy ti raithi mũno ndungata ya Ngai na nĩ njũĩ andũ aingĩ nĩ mekwambia gũtũmana nĩ mekua ti raithi no hena kiugo kĩmwe kĩretwo sorry kiugo kĩu nĩ kĩrĩte ihiko nyingĩ no gũthiĩ ndĩrathiĩ kiugo kĩu nĩ kĩrĩte ihiko nyingĩ tondũ nĩ ũrakora mũthuri ena ego ena gĩthũri kĩnene akaremwo kwĩnyihia kwĩra mũtumia wake na nĩ sorry haha nĩ ndĩrathire ũru na akauga nĩ niĩ mũthuri kwoguo kuga kiugo kĩu ndirona kiugo kĩu aca gĩtingiuma you see na kana kambia gũbuata ta ũrĩa wanjĩraga last time mũthuri ũgwĩtwo Kibor Kibor nĩ mũthuri mũkũrũ mũthuri ũcio arakwĩra hũra mũtumia ngundi kwoguo mũthuri hangĩkorwo nĩ ũkuoya ciugo icio cia kũhũra mũthuri mũtumia ngundi kana kũhũra mũtumia waku makobi kana we mũtumia gwĩkĩrĩra mũthuri waku stiri waya irĩ-inĩ rĩ nĩ ũkwaga na kiugo kuga sorry kiugo kĩu nĩ kĩrigo gĩa bata mũno na kiuga sorry gĩũkaga na kuohanĩra hangĩkorwo nĩ wendete mũndũ ũcio hangĩkorwo hena kĩndũ tiga rĩu na niĩ gũkũ noka mũndũ arehire topic ĩyo kana ũndũ ũcio niĩ ndĩraria igũrũ wa mbeca niĩ mbeca waingĩria mbeca wendo-inĩ mbeca nĩcio iroraga kĩndũ gĩtagwo wendo na andũ makona wendo ti wama na wendo ti mwega na wendo ũrĩa wama ndũtũire na mũkambi kũina rwĩmbo rwa Evangelist Joseph Beni atĩ wendo witũ ũhana wa mũjengo atĩ gũkũ ndĩraingĩra ndaheo kĩrĩa ndarutĩra mũthenya wa ũmũthĩ no kũinũka ngũinũka but let me tell you I'm not talking about money here. I'm talking about love. Ndĩraria ũhoro wa wendo. Hangĩkorwo nĩ wendete mũndũ ũcio, atĩ no mũke gũkũ ta rĩu gwakwa, na tũkome thĩ haha floor, na tũigue tũiganĩire, na rũciũ tũnyue turungi, na bado tũkorwo no twendanĩte. Atĩ ona ingĩthiĩ na kũu Germany na mũtumia, ataya tũrona, nĩ tũronire story iria cirenderea gũkũ gwitũ Kenya. Atĩ Germany na mũtumia wĩna mbia, nĩ ngũririkana hena mũtumia ũnyendete I will not trust her tondũ hena kĩndũ ndĩrenda I am not after money ti mbeca ndĩrabuata nĩ wendo ndĩrenda na hangĩkorwo nĩ nyonete wendo ũcio ndigũbuata mbeca he mũtumia ona mũngĩkorwo nĩ mũranderera maũndũ maritũ no ũthiĩ na ũcemanie na mũthuri ũrakũhe ngari 10 ũcipakage gwaku nja na kũu ti gwaku kũu nĩ gwaku kũigwo ona wone mũndũ ta ũcio nĩ ũkũririkana atĩrĩrĩ kĩndũ kĩa mbere I am not here ndirĩ haha nĩ ũndũ wa mbeca ndirĩ haha nĩ ũndũ wa ngari no ndĩ haha nĩ ũndũ he kĩndũ mbeca ici na ngari citangĩgũra na mũthuri wakwa ndarĩ nacio no kĩndũ kĩu nĩ arahe Are you getting? Amen. Hau niho tofauti ĩrĩ, na hau niho ngũrani ĩrĩ. Kũrĩa I am not getting what money is giving. But hena kĩndũ ndĩrona kuma kwĩ mũthuri ũcio, kana kuma kwĩ mũtumia ũcio, na nĩ kĩndũ ngũrani, kana nĩ kĩndũ tofauti, nĩ kĩndũ mbeca citangĩhota kũgũra. Nĩ kĩndũ kĩa goro makĩria. Na hĩndĩ na andũ aingĩ, hau nĩho morĩte nĩ njũndaria maũndũ maingĩ no hau nĩho andũ aingĩ morĩte atĩ nĩ maremetwo kũmatha kĩndũ kĩu na rĩu hau Josephine ũmũthĩ nĩ kũhoya Ngai wĩtĩkanie hamwe na niĩ kĩndũ kĩu nĩkĩo andũ aingĩ magĩte na makamenya na makambi kũina rwĩmbo atĩrĩrĩ wendo wa ma ndũtũire tondũ nĩ maremetwo nĩ ta gold kana hena tũ crypto koretwo tũgĩthiĩ na mbere let me refer to them andũ aingĩ nĩ matuonete twamũtũrĩre ũkona tũronio andũ erĩ
mudu mwe haha akienja gwetha diamond na ungi mwena uri ungi agetha diamond wa mwena uri ari agakorwo ena diamond nyingi na uri ena diamond imwe uyu wa nyingi e hakuhi kwenja na uri akienja nyamu icio ciake ri uri we mwe ri akona akona atiriri atigane agatigana na ciake gwiciri ni wonete kanyamu ta kau atigane na ciake athiĩ abuate ũrĩa ĩmwe nĩwona akariganĩrwo angĩikia icembe maita merĩ one ciake na nĩ angĩarĩra mũno no akambia kũgarũrũkĩra mwena ũrĩa ũngĩ eciria ũrĩa ekũraga mũndũ ũcio nĩgetha ambie kũrĩra nyamũ ĩyo ĩmwe na ndĩkũmũteithia ona ũguo noguo kĩhiko kĩhana andũ nĩ magĩte kũmenya thogora kana nĩ magĩte kũmenya ngarama kana nĩ magĩte kũmenya goro wa wendo wao na magateng'erera indo ingĩ cira marona na maitho mao na no indo cia kahinda kanini na nĩ indo cia gũthira na nĩ indo citarĩ ho magatiga maũndũ mao marĩa ngai mangĩenja tu o hanini kana menjere o hanini na mekore nĩ maikara wega na nĩ mathiĩ handũ haraya. So that is what I can tell people this day. Okay, asante sana. Thank you muno. Ndĩ raigua tarĩ nĩ ũrarĩria tondũ hamwe na maũndũ marĩa maingĩ mũno warĩ mũtungatĩri nĩ atĩ kũrĩ na andũ marathiĩ handũ magakinya handũ magatigana thĩinĩ wa ndũgũ yao na nĩ kaũndũ mangiuga sorry kana just forgive me kana you know mũndũ aji explain na nĩgetha mahote gũthiĩ mathiĩte kana mapikĩte thĩinĩ wa relationship kana kĩhiko kĩao. But rather magatigana na nĩ kaũndũ kanini mangĩhota gũikara thĩ na maco na manine ũndũ ũcio na mathiĩ na mbere. Thank you so much. Ũndũ ũrĩa ndĩriragĩria niĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa na ndigũkĩenda kwanĩrĩra mũno nĩ gũcemania na SQ ĩtagwo X kana X ũcio jamani nake nĩgetha anjĩre harĩa ndahĩtĩirie nĩgetha onokorwo no ngagĩcemania no ndigagĩcokere mahĩtia macio nĩgetha rĩu maũndũ macio magakorwo. Rĩngĩ no ngwĩre mahĩtia mamwe na rĩngĩ ngũkwĩra ndĩteithagia andũ ihĩtia rĩmwe anake tũreka kana rĩngĩ ndiũĩ kana nĩrĩo wĩkĩte kana tiyo wĩkĩte no nĩ kũgoca Ngai ũmũthĩ tu TV nĩ ũraigua ihĩtia rĩmwe andũ mareka nĩ kũriganĩrwo atĩrĩrĩ ũkĩenda mũirĩtu ũcio rĩ wamwenda tondũ ta ũrĩa ndaugire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ wamwenda nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩmwe wa mwenda nĩ ũndũ wa wendo wa ngoro tondũ kwanyu nĩ wonaga wendo wa mũciari nĩ wonaga wendo wa arĩa mũciaranĩirwo nao na kira kĩndũ na njuge haha na nĩ ngwenda twambĩrĩrie tondũ niĩ njũĩ kwaria ma andũ meciragia kũrarania na mũtumia kana kũrarania na mũthuri ũcio nĩguo wendo aca na ndũhikagia mũtumia ũcio nĩgetha ũkomage nake kana ndũhikagia mũthuri ũcio nĩgetha mũkome nake no mũthuri ũcio kana mũtumia ũcio ũmũhikagia nĩ ũndũ wa wendo wa ngoro yani mũndũ ũcio hena kĩndũ kĩhutagia ngoro na kĩndũ kĩu nĩkĩo ndauga atĩrĩrĩ ndungata ya Ngai atĩ andũ aingĩ nĩ twagĩte gũkĩmenya ũrĩa gĩkoragwo kĩhana the diamond kĩndũ nona magineti ĩrĩa ĩtũmaga wee wende mũirĩtu kana mũirĩtu akwende ĩyo nĩyo andũ aingĩ magĩte na rĩu haha nĩho kũndaga gũgũcokeria ngũcokeria exit nĩ tiro ũcio ngwĩre atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa wenda mũndũ rĩ mũthenya ũrĩa wenda mũndũ hena comparison nyingĩ mũno ciũkaga na hena ciũra nyingĩ mũno ciũkaga na mũthenya wa ũmũthĩ ciũra icio citingĩ ndũngĩciona hakorwo gũtarĩ wendo-inĩ no hĩndĩ ĩrĩa wenda mũirĩtu kana waingĩra wendo-inĩ ciũra icio nĩ ciumagĩra mũno na ikambia kũruta mũgambo ũkambia ũkambia reke njuge ta rĩu we wenda kora karĩa kanini hena kora rĩngĩ ũgĩtwarithia ngari wonaga tũkĩrũgarũga bara-inĩ ũgakorwo gaku nĩko kau no wathiathia wakuhĩrĩria rũĩ ta ithuĩ gwitũ we wĩ wa gwitũ nĩ we njũĩ cia gwitũ ũgakora hena kĩũra kĩngĩ kĩnene nginya kiumagĩra hau igũrũ ũguo ta riũa rĩu ũkambia kuona ta weka mahĩtia kwenda mũndũ ũrĩkũ ũkambia kuona ũkambia kũhanania tene ona ũtarĩ ũraingĩra kũndũ kũrikũ ũtarĩ ũraingĩra kũndũ kũu na wambia kũhanania roho ũrĩa wakwambia gũkuonia nĩ ũreka ũũru rĩ ũkambia kũnina the magnet ĩrĩa yakũgucĩrĩirie kwĩ mũndũ ũcio ĩkambia gũkweheria ũgacoka ũkariganĩrwo kĩndũ kĩmwe mũndũ ũrĩa ũrenda rĩ
modo ucio na ndu ingi aria maratika na especially na na kaundu kau ni ga trend kau ni kogokite ga guka nginya ihiko-ini ni andu aria marenda kuhikania ukihikia modo kana ukienda modo modo ucio kiugo kia ngai kimwitaga muteithia na thiini wa ukristiano tore ndirahunjagia muthenya ugitwi na CEO ndireraga andu muthenya ucio ndirahunjagiria andu aria ahonoku ati modo ucio wetu muteithia ri oka gwika atia guguteithia njira imwe ya guteithia ni gukinya matuini kwoguo wagia na roho wa kwinyihia tondu rugendo rwa matuini ni rwa kwinyihia ni rwa kwi ni rwa kwaga kwiyenda ni rwa kwaga kwiona ni rwa kwaga kwikuira maundu ni thabari ya kwirekereria ugakorwo na some pillars in your life ithukeshia muturire ate ukambia kuona atiriri mundu uyu kindu kia mbere na ni ndirera mundu mundu uyu ni oka ku fulfill the purpose ya Ngai thiini wa muturire waku ate through this person purpose ya Ngai thiini wa muturire waku ni kuoneka through this person ni kuhota ku accomplish kiria Ngai ada ni accomplish through mundu uyu ri responsibility iria Ngai ahete ri ni kuhota gucikingia ni kuhota gwika undu ucio and finally mudu yo ni aroka ko ndeithia guthie matwini hadi ko mudu ni anira guthie guthie matwini ri ona Jesu akiugire 70 by 70 tero mudu ona tu Joseph ni gwiciria hena ndu ingi muno makurakaritie na ingi ona amwe na ni sorry ku ona tu media ni ingi ona ndu uramuohera kiundu kiu ina kiu tu kuma o mutumire message kana ringi muhurire thimu ona ni the same but what are we doing odoshio what are you supposed to do mudosho no amuohera now and I always tell people na nijira gado na nikoretwo na ujumbi ucio muno ona iroreri ngi haha ginya amwari wa mukai they are a witness na nikoretwo ngimera and I thank God ni mukoretwo and I have been a helper to them ngai ni adaithiti uri aguthi ti mwari wa mukai dogo ona mwari wa mukai ni gwiti ucio adwa ingi hena ndu mwe ndirera andu mutugati ndirera andu atiriri kindu giothe utangihota gucenjia ri tiga gwiciria wi wa mbere ati na no hote gucenjia let me ask you tari muthenya wa umuthi ri mwari wa mungai ni ekwendaga kuigira mitambo-ini na ndana na gwoka ge ni ekumuteithia na ni ekuigira no ndana hota now uni ati ungika no ucenjie process iyo ndu ucio na ni wekika kana reke heane ringi ngerekano njega muno andu ringi na rĩngĩ nĩ ĩrehaga haro nginya nyũmba mũthuri nĩ wathiĩ na iria nyũmba iria rĩu nĩ iria rĩngĩ na nĩ ũkũgũrĩte kana rĩngĩ iria rĩmwe ona rĩu rĩitĩkaga rĩtikoo rĩa kũgũra ũkoragwo ũhetwo na nĩ wathiĩ narĩo mũciĩ iria rĩu bahati mũthuri rĩ nĩ wanengera mũtumia nĩ agĩcamũkia na ngasi na nĩ wega bahati mbaya akorwo nĩ aingĩra bedroom ndagĩka ĩmwe kana nĩ athiĩ bata ndagĩka ĩmwe iria rĩrĩa rĩakorwo nĩrĩo rĩa gũitĩka we ni urerorera wega fiu no kono ria rireka no ndurenda guthie kuhoria ngasi tondu urenda ritike nigetha ukorwo na kindu gia kumuria mutumi ucio akauma kiugo kia mbere akiingira ri agakuria wega ndia no ahoreria ngasi ndaririkana ndikuria na ndinarikia ukamucokeria na ciugo ingi no we agikana arenga rugendo rwake nigetha ukiarute iria woka nario no tondu wa githuri giaku na kwenda na kohena kiundu wina kio ri ugeka atia iria peke yake karubeta no kega iria ligaitika ukiroragira iria riu ri tondu wa ukugurite shiringi 50 kana shiringi 100 rimwe ri undu ucio tondu niriitika ri what next no ucenjie ona wathambia tarĩu reke njuge ta gwakwa rĩ nyonaga mũtumia wakwa marugagĩra ngasi hau igũrũ rĩ nĩ rĩitĩkaga ona gwaku nĩ njũĩ nĩ ũrĩo rĩitĩkaga hau kametha-inĩ ka ngasi ĩyo ne mamĩtaga meko rĩa kĩrĩa kuka hau igũrũ ahura rĩ nyonaga mahihĩra sinki-inĩ nona no ndĩonaga mahiha macokia thuburi-inĩ what does that mean iria rĩu rĩ rĩtingĩnyuo rĩngĩ ũndũ ũcio nĩ wathira now kapo arĩa ndĩrarĩria mũthenya wa ũmũthĩ inyuĩ mwendanĩte ta wĩ ũria atĩrĩrĩ can you change that no ũcenjie iria rĩu atĩ rĩu wambie rĩu kũhuha mĩrũri ũrĩa tuonaga slow motion ya gũcokia thutha
tono taluta sio no yathira ri riu nengothi nyambi kumicokia thutha ndigukorwo eiri no ikorwo kumicokia thutha nyambi gutikiriria uri atuma iria riu ri can you change na kiu nikio kindu kiria kiroraga andu aingi aria marendana otigo ndugatindi ugithie exit kwiuria tukituyuriria haha a situation ni yekika what next you cannot change ndungicenjia kiria wagirire gwikari ni akorwo mundu ucio ni uraigwa ni mari teithiriria mundu ucio na ugathie mandiko-ini kiu kingikiugaga atia cokereria mundu ucio na wendo cokereria mundu ucio na wendo muonie haria ora ukamwira hangikorwo no nginya uthie kuu ri tiga wahoria gas ucoke uke wakie ringi kana hangikorwo no wiki uguo help that person help your partner nona na he undu umwe mundu umwe aranjuririe kiuri aranjuri atiriri how comes ni tukireire maundu maingi muno na mutumia ni andu monaga ta ndi toguo makarigwo ni ki no andu maranjuri kiuri ndiramera atiriri and that is the secret iyo niyo thiri iria ndirenda kuhe andu muthenya uyu wa umuthi ati I have found her weakness and I have translated it into her strength ndiwe ni ndirenda kwaria hariwe ni hakwa ati udhaifu weakness niki na gikuyu uoje wake niki nduge kibo uoje wake joete uoje wake kana uhotho wake ni gaugarora ugatuika hari ni ndiraona tari uoje ngona tari hinya hari we gautumira guo kumuteithia kuhota uoje wake are you getting and that is the problem that people are having today in their relationship adu ingi hau ni homori ndejira mara push na maga force maundu matangihota gucenjia no ndwa utangihota gucenjia ndungata ya ngai umuthi reke twarie maundu maingi ndurokira wendo-ini ona muturire-ini nao no areherwo marua no erwo nduraruta wira wega alright we have stress we have depression tagwitura ucio ni ndironete ni urendete guka andu ingi ni mareyura nginya andu ona Kenya okay now no areherwo marua are you going to change that no kanu werwo you cannot change that kiria wagirire kuyuria tiri waheo marwa macio niki kana now my okay there are so many things no ndori utakihota gucenjia tigana naguo na ndukehe stress mwiroreri na ndukehe stress ona anini ndori utakihota gucenjia tigana naguo no ndori wikikite tigana naguo wiuria uri ungicenjia nigetha wagire makiria god bless you Asante sana. Punguza stress. Gaivi tonia rancho guri. Kateki mono kutugateri. Kutugateri no watu rawe gamu no degi mono. Na nidero na shuria ni njiki mono nishida dina bere guka. But before I get the shuria iliana dene wa comment section. Adore mara dina bere kuria. And also don't forget. Gutura halea kura turorara ule okoro wimu geni kukoya mwukuru nigeta tuku watu geni na onsu kumenjidia maa nama magi maiki kugerera metabo ito ya team kujamini media na onsu karubeta radio and TV zaigo kuga nekega nekega neto kwa ni okoro wa karubeta kwa niko lekele niga hawa kududeni na onsu don't forget to like our Facebook page team kujamini hashtag victorious destiny and also or subscribe to YouTube channel to Team Kutiamini Media as well as ya Karupeta TV in your YouTube na Facebook. Kutukatiri ni hali nakashira ugo kite kega mono na tuje kine kiri ya kutahabu kuri ya no dona diga kurege ya be kurekereli ya ulekie konji jega na adaka mono umanayo. Ni atiriri, mustiri ni kuda nyabe ni daibati kidogo jiheri ya uhorowa nakena ihetu. Todo majority ya adu alema na atuirolera. Thiini wa broadcast ino ni andu aria mahikanitie na ona andu aria meguka merorere thutha uyu ni andu aria mahikanitie already me thiini wa kiko ni koretwo ngiaria na andu ingi muno andu ingi ni makoretwo also some of the people ni makoretwo makoretwo thiini wa inbox yakwa na angi also kamera ni urari kana umuthi ni wendo wendo cia kanjira acia ni ndikihota guka guthikiriria tabarira iyo tondu ni ya wendo na ni wendo ni wanemire no andu ni makoretwo me frustrated ni tondu wa maundu mamwe kana maria mangi na ni kuri na andu mana hika magacoka magatigana mwiritu kana mutumia uyu ena kana kamu twiri tutatutuna kana tutano no ndari na muthuri no no ende as well as muthuri otaguo nake ni ahikanitie agicoka agitigwo kana agitigana
agita kana kamwe kana twere kana maybe ona rege mutumia wake akinywa sho johi kana shanga kana emali na 10 taska na bokoro agikuwa ni tondu wa umara mali na mundu macho mothe koguo na muthuri uri bado ni arali kwa tene ewe kate na hapo ndogo uri ni kuri na area ma moe the issue to shia o shio that and they are lady kudina bele utumia uyo mutongo mundu ena besha ena kindu giothe gige fatie you know kire kione kana na maito as well as muthuri uyo nake tiwe labeled mono muthuri uyo uri mutumia uyo angimenya ati ati muthuri uyo ni aramo na wendo wa as well as muthuri uyo nake ena besha na muthumia uyo nake de hotete mono no muthumia uyo nake ni arenda kade no no kade no ni ndo mundu uri mundu uyu angihota kumenya atia ati wendo uyu ni genuine kana wendo uyu ni wa ma nigetha etikire kana mithi arege ko. Wow, thank you so much brother Ben. Hello domwe guga na nyambiriria haha kiu ni kiuria gia bata na ni kiuria general yeah. Ukumenya atia mundu ucio arakwenda ena wendo genuine kigo kia mbere undu wa mbere kuga hena mundu uteithagia mundu na haha ndiendaga kuma na haha ndiendaga guthie nja ya uhoro na mundu wetagwo roho mutheru na ungikorwo thini waku wee mwene wee mwene itua ria mbere kana ikinya ria mbere ria kumenya mundu uyu kana ni arakwenda wendo wa ma ona ite guthie kuraihu reke tutige guteana niwe na we either we na besha na ni ure we we na besha na riu ngiaria riu gukorwo ngiaria both parties eh? We we na besha either muthuri kana mutumia na we utare muthuri kana mutumia kuguo weige haria we uratwirora kana we uritikiuria kiu haria uri we we na besha ici ri we uria uria urenda ri wa mwenda niki tondu kiu niki uria kia we wa be we uria we ndiramwenda niki ikinya ria mbere ucio ndiramwenda ucio niki ni ndi na besha no ndirenda uria muthini niki gitumi kia ndimwenda niki one hena andu aingi makoretwo na ni makoretwo mategwika mitugo miega ugakora mundu akwenda nigetha kuigage etinathanagie nawe ati athuri aria angi mena atumia makirugama nake akarugama no arugama kiuga arugama tondu etiire kirindi ati na mutumia are you getting no thutha wa hema no thutha wa hema ri arugi othe ni ake ngwiciri muramenya uria ndirauga thutha wa hema ri secretary othe a ofici gwakiri ni ake ucio ti muthuri ena uhinga ucio ni muthuri wina uhinga we wenda muthuri uria ena mundu uria wina mbeca ri either we muthuri kana mutumia ri wa mwenda niki wambe wi uria hau niki gia kugucireria kuri we no ona na mwambiriria hau tondu hau ndike ndimwire ima andu aingi ni njui no ma debate especially this brother of mine called evangelist Joseph Ben. Many people no ma you how no ona no ni gukurigana na riri kiria we urenda ugithie hau na ngirikiriria iyo topic ya kwaria muno kindu kia mbere ni ku risk ona ningi hiki ya risk ni ku risk my friend dia moe no ria ndo maugaga let me tell you you know ema undu twaragi ke ni damu ito ndo ni twakidete miaka migana ona na tafadhali ena kairetu gakwa kuonete online Dota, God bless you. And I can get to get a corner. Dota, God bless you. I need to a corner on anaki a corner on a area gata to in your mohoka. Tafadari, Mamua, in the Moira. No, did I go? Yeah, yeah. Gimuhi kiare. Nekoriski daddy's kid. Todoaki. Nareke dimuere. Modosio. Tikurekio dareki iyo arisi ya kihoa. Tikurekio dareki iyo kihoa. Dina mweli na rakame na de modo. No tuwe da maga wedo wa. Leke ijuge. Leke iduwete wedo wa wana. Hidira mwe kwa kishimusho ita kwa wedo wa wana. My friend. Igira ike hiko mkule wedo wa ama. Du haa. Akame nya wina abete teno yu kiara gea kwa. Akame nya haa de kuma. My friend. Tolea da uwe na hiduwe. Na leke idimo kenia hanini.
daisi Joseben kairetu karia ona okendetie atia datingiuka gwaku gacirute kambie gukurugira ku no nona no ri woka gwakwa ena watho ucio ni akuruta na thie riko na aruge ndira cena itari kuonoke na gutiri undu ayugeti tondu riu ni age kitu gitagwo authority guku ndu ndekuma na lemiterio na undu wa ndu ingi moraga ndireda kuda dina daiba no ni ndiracoka hindi yo arakurugira ri niguo ria raithaga haya mutumia wakwa ni ahete mugongo ena kirema kinene mugongo no akwirite ni ngoragwo na karema ni ngoragwo na karema ha mugongo now hindi yo wona kirema kiu ri ni kiugwika ni kuhukura akimenya ona wakiona ona wakiona ndugwika atia ndukura kana ndukumutiga kana ukakora kiero ri ni atemetwo kiero ari wanja kihi ndirauga wakwa wakwa ndahana uguo no wakwa ni mwe no ni ngirekano ndiraheana no ugakora atiriri ni wanja kihi kana nie tanie nona ugakora atiriri muthuri wakwa arugaga ngiri ni ta iria cia gwitu kuria njui ni nginya cia cia hode na ari mina nyakia mbi kuria kia ndakaruga nona ugakora atiriri wina irema nyingi na ni wambia kurugaruga kuu wikiria arakora akariwai uyu mundu nowe ni undu waki tondu ni amenya ati kindu kiria ndete ri kindu kiu kiri oho ti kihutie na kindu kiu gitari kihutie na kindu kiu nikio riu kiuria kiu wanjuria kindu kiu nikio andu aingi magirire kwiuria before you move ino ni it is between you ni iguru riaku we ona mundu ucio ungi atari aragwiciria uguo ri ni we wiuria atiriri nie niki ndirenda ni mbeca ndenda kana ni mundu uyu ndenda. Let me tell you one secret, by the way. Let me tell you one secret. Mwiroreri. We mwiroreri. Na. Dienda huku ila debele ya gai. Na tida. Na ha. Ndidu kata ya gai. Ati no kuruwe. We na motive. Eh? Motive diyo ni. Niki nagi kuyoega. Motive kaduwele. Motive. Jika. Muroto. Aba. Thank you, brother. We na muroto mwega. Ati wahikia mundu ucio muthini kana wahikira mundu ucio gitonga wewe na muoroto mwega nowe ena muoroto ngi this is the secret ni undu waku gukorwo na muoroto na ngoro njega ri can I surprise you ngai ni acenjagia maundu na iguru wa ngoro yaku ri ngai agacenjia mundu ucio ngi koguo iguru ria maundu mothe ni muoroto waku we wiurie as a person wabe wite na wiyaririe na ndukehenie na kirio kuigwa kiu renda ri kiu nikio gukorwo na okay okay asante sana thank you so much kirio kidiro ri kiu ni umwe wa muthikiriria witu na aranjira ni gukorwo agitwirorera thini wa mitambo itu tugithi na mbere thini wa show aranjira egukorwo agitufuata aeta silent listener na nidirenda gwitikia e hamwe na ithuĩ muthenya wa umuthi na umejibiwa kwari koguo muoroto is very important what do you want in marriage na hamwe na ũguo ũmũthĩ mũthikĩrĩria wakwa thiĩ na mbere kũria kĩũria gĩothe kĩrĩa ũngĩkorwo wĩ nakĩo twĩ na ndagĩka cigũkinya 23 nĩgetha tũkorwo tũkĩoha tũkĩoha nĩgetha tũhote kumĩra na hamwe na ũguo mũtungatĩri hena kĩũria gĩkĩkĩũrio nĩ Esther Gabura na tondũ nĩ anjĩra ndĩna njĩra ndika kithe identity yake ni sawa hilo ndilo swali aroria atĩrĩrĩ pastor what about a partner who tells you mpeane break after an argument instead of solving the issue is he really serious kĩu kĩũria gũcokia ũndũ raithi mũno kairĩtu gakwa Eunice Kabura ũcio nĩ mũndũ ũgũkũrehera kĩgio na ndirauga mũtigane no wambĩre ngai agũteithie tondũ mũndũ wothe ũragĩra thĩna kĩu nĩ kĩguoya na mũndũ ũcio no ahane na ũmũthĩ wega ndimwĩraga ũyũ ndangĩmena ũyũ nĩ witũ na ahũra tũgacemania mũciĩ ndimwĩre pole ndaremwo kũmwĩrĩra media etagwo Josephine Josephine he handũ amũhĩngĩcaga na ndiũĩ kana nĩ mũthikagĩrĩria nĩwe mũndũ ũrĩa wa mbere East Africa kũraga mũrũthi mũkuũ mũrũthi ũcio tatĩraiwa nĩwega gũthikagĩrĩria maũndũ mamwe now ũcio nĩ kĩguoya na ũcio ndirauga Josephine nĩ kĩguoya no mũndũ ũcio eka ũguo athiĩ he mũrũthi mũkuo ona nĩ mũkuo auga nĩwe neka atĩa na eherera ndanamenya mũrũthi ũcio waku atĩa tondũ arĩrĩ Eunice kwaca hĩndĩ ĩrĩa argument mũndũ ũcio wagwĩtia break mũndũ ũcio wagwĩtia break nĩ kuonania hena handũ athiaga either akahurũka na break ĩyo agateithĩka
hena kindu omuheaga kana hena uria ateithikaga kuma kuriwe na undu ucio hindiria ekwenda ringi ni hindio niguo agacoka either besha either ndikwenda guthie mono muri andu ogi kana anyway hakorwo he njira umuteithagia nayo na mundu ucio no haria tu atangiikara kuraya nawe no mundu ucio niguo utumira aragutumira ndikwenda ndio no no niguo utumira because hindi yothe kwina argument na murenda musolve agakwira mutiga solve that man or that woman ni kiguoya na mutiguthie haraiyo tondu ucio ni mundu mutangiteithania. Thank you. Okay, asante sana thank you muno mutuka ne kuri na kada erirwo ati ni ndakuhe breki wambe wimenye we ni weu then wimenye we ni weu then you will come back to me but unfortunately hili ya kada erirwo ati ndakuhe time wimenye we ni weu riu athiri agithiite ugacoka gukinyirwo nake riu agikorwo aca niĩ ndwanjĩrire koguo na niĩ ndirĩ ndĩremenya koguo ndakĩmenya rĩ ni ta kunja koguo the time it was very bad. Hena mundu ngĩwĩtagwo Ezi William asante sana roga that's a red flag he might be looking for an option yeye rĩngĩ kwĩrwo atĩ wow Ezi William God bless maybe it's one way ya kwĩrwo it's over between the two of us yeah I think that is what he's saying alafu dea na roga tunda santi sana alafu sibidi ya makuga communication is very essential in a relationship alafu dole siki jeka aroga ati adie kana niye kumiona there is no break between lovers such a situation just pick up yourself and accept the situation then wait for the right person lunes oh Yeah. Alafu the same dole is KJ kana roli atiriri. Athuri tawe aria mangiheana wendo wa mari mutungatiriri. Ni atigaga. Aroli on behalf of Olins. Are they gentlemen? Ya dimete na ri tole. Are they the gentlemen who can offer true love? Kana wendo wa ma apart from maybe ko generalize kugati horario horo wa ladies na gents. But are there those true men who can offer true love, especially area hono. Wonderful. Meku aige, area mage offer true love. Meku aige, my dear daughter. Na nidaria nani togo guete na kiuleke unota kiri ago shoketie. Kuliga naga na muoroto wa modu. Kiri ave areda. Na ukauga atĩrĩrĩ tondũ rekei ndĩmwĩre mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ no na mũtumia ũcio wĩnake kana mũthuri ũcio wĩnake mũthenya wa ũmũthĩ ũngĩenda kũmenya kĩndũ kĩu wĩnakĩo nĩ gĩa bata ta gĩtige mũthenya wa ũmũthĩ kĩeherere mũthenya wa ũmũthĩ hĩndĩ ĩyo nĩguo kũmenya kĩndũ kĩu nĩ gĩa bata tondũ kwĩna arũme aingĩ kũu nja maroraga mũtumia waku ũguo makamwĩrirĩria kwĩna atumia aingĩ maroraga mũthuri waku ũguo makamwĩrirĩria na hĩndĩ ĩyo akweherera nĩguo menyaga atĩrĩrĩ na kĩndũ gĩkĩ kĩarĩ gĩa bata na kĩndũ gĩa bata gĩkoragwo gĩkĩama na gĩkoragwo gĩkĩega kwoguo andũ atumia akũheana wendo wa ma mekuo athuri akũheana wendo wa ma mekuo no thĩna nĩ atĩrĩrĩ aingĩ airĩtu na nĩo macenjetie maũndũ na ndaugire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ makoretwo na muoroto wao mwene makeherera muoroto wa Ngai kana mũbango wa Ngai magakorwo na kĩrĩa o mendaga nĩ wĩthondekeire mũthuri nĩ wĩthondekeire mũtumia na rekei ndĩmwĩre mũthenya wa ũmũthĩ mũtumia ũcio ũkoragwo wĩthondekeire ndũkamuona nginya gũkua gwaku no nga Jesu acoka nĩguo agakuonia kũrĩa akoragwo Josephine ndĩrona ũrĩa areka no hatirĩ na thĩna we mũtumia mũthuri wa ũcio wĩthondekagĩra ngũtirĩ hĩndĩ ũkamuona tondũ rekei ndĩmwĩre ti nyuĩ ombi Ngai nĩwe mũmbi ũgakora mũthuri atĩ ũromba mũtumia atĩ anga wĩna gĩthũri kĩigana ngundi yaku ya guoko
na waika ikuruka na goko aibete akahana jogu wa baba tahanini akaheja ta giko ya gamera na we muiretu ukambia gothondeka tariwo na hena nginya ndirare na topic ino ganira amenyetwo ni goka nginya ndiramuririe okay we kwa sarajirire tall black and handsome manga ki ndiramuria my friend leo yeivue jongire tugathie ku tondu mwakiuga tall black and handsome ri yaya ngi ithu we are not tall we are not handsome tuwe kuria tuli tuguthie ku but let me tell you that is the problem andu aingi makoretwo nayo tondu we kiria urenda ti wendo urenda we urenda kiga ena ciega urenda ti wendo urenda wetha wendo tondu ngai wetia kiria kiega ngai agukurehera ucio na riu haha niho nyuma ugakora wera ngai akuhe mundu agakurehera wanduthi no tondu ti muraimira ndari na githuri kiraihu na ndari na kiri ukauga uyu tiwe ngai agakurehera mundu wa mogogoteni we ukauga urenda uria uratwarithia ngari ni topic ndaihu no ni undu wa time I can elaborate further no reke ndimwere andu acio mekuo no ni tutige kwiyumbira andu ndungihota kumba we tiwe mumbi ĩtia ngai kĩrĩa ũrenda ĩra ngai ũrenda mũthuri ũgũkwenda na ĩgũgũka na akwende na wendo wa ma ĩra ngai ũrenda mũtumia na akwende na ĩgũkũrehera wendo wa ma God bless you. Asanti ndagĩka ikũmi na ithano nĩcio twatigaria mũtungati nĩ getha tũhote gũkorwo tũgĩcomoka mothe ndikwenda tũhote kũingatwo nĩ producer witũ Doris Kenjenga arauga ũmũthĩ nĩ kwaria ma nĩ sawa mimi sina shida na ũgĩ ũkwenda na wĩna mũtungatĩria hau tũrayarĩrĩria matondũ mawĩra nĩ makarũgamio mawĩra nĩ makarĩtwo marĩa mothe wanaruta na hamwe na ũguo nĩ ndĩrona akĩrwo atĩ nĩ Jane Kabeta very good friend of mine kuma kũrĩa mũbatha Betadate na neva mũtungatĩri Jumamothi ya that is last week on Saturday ndathiĩte mathiko mwena wa Thubukia na harĩa twakĩhurũkĩte thutha wa gũthikana kũrĩ na andũ mambĩrĩirie kwaria ũguo kidogo kidogo ũguo then makĩingĩra thĩinĩ wa cia wendo na mũirĩtu ũmwe nĩ aciire na one of my good friends wĩtagwo Reverend Mark no ti Matthew ũkoragwo akĩhunjia gũkũ akiuga atĩrĩrĩ atĩ nĩ akoragwo ena thĩna mũno tondũ mũthuri wake rĩu mũirĩtu ũcio kana mũtumia ũcio ena kana kamwe mũthuri wake hatirĩ kĩndũ amũiguithagia ciana ciĩtoro hatirĩ kĩndũ aiguaga hĩndĩ ĩrĩa mareka atĩ na hĩndĩ ĩrĩa orangiri ũrĩa akiuga atĩ kamacini gake gakoragwo ge kanini mũno ka mũthuri wake ndĩrenda na njĩra nguhĩ mũno ndirenda kwera politifatha but rĩu ndĩrenda warĩrie mũirĩtu ũyũ tondũ nĩ kũrĩ aingĩ ta acio makoragwo marĩ kuo kamacini ũgakorwo rĩngĩ nĩ kanini na rĩu gũtirĩ kĩndũ mũirĩtu kana mũtumia ũcio akoragwo akĩ at the same time kamacini kangĩ gakoragwo ge kanene mũno ndenda rĩu warĩrie erĩ nĩ getha rĩu maybe mamenye kũrĩa megũpik their broken pieces then they move on mahote gũteithania tondũ in fact it was very ndikuga okay I'm lacking the correct term to use tondũ rĩu mũthuri ũcio I mean mũirĩtu ũcio augaga atĩrĩrĩ atĩ rĩu ona ageragia gwĩciria mũndũ ũngĩ nĩ getha rĩu assume nĩwe menake hau ũguo nĩ getha at least ahote gũbiri now I want to speak to both mũirĩtu ũyũ kana ũyũ ũtaiguaga ũndũ na at the same time mwanake ũyũ kana mũthuri ũyũ wĩna kamacini kanini na ona ũyũ wĩna macini nene then we Josephine no more you hi bro Josephine ni dola harĩa thiĩte thank you hello ndũmwe no ndũ ũyũ ũmwe ndiũĩ ngawaria rĩ na nĩ ndĩwaragia mũno ndĩenda kuga atĩrĩrĩ angĩkorwo ũkĩhoya nĩ werire ngai kĩrĩa ũrenda ngai ndarĩanagĩra ng'ũrũ na ngai nĩ mwĩhokeku mũthuri ũcio no akorwo na kamacini kanini no nĩ karaikara mũno mũgũnda nĩ kararĩma wega na thĩna to gũkorwo ti mũthuri akorwo enomo we onawe mũtumia ũkorwo nawe andũ arĩa mathiĩte kwenja kĩoro nĩmekĩririe biti iria ciagĩrĩire
Eu quero ver. Nem tu tinha que cobrir. Nem tu tinha que cobrir. Nem tu tinha que cobrir monomono aduri. Na direita terá aduri. Não vai dar monomole. Vamos ver a croa. It is a clear platform. Não é dentro da cugata. It is a two-way traffic. It is a two-way traffic. Ante motumi osio. Nane soli kuga. Na mojo era monomono atumia mwegoko. Na we mwiretu we haha na nyora adhikiriria. Arume atumia, leke ijuge atumia mkorago mwesemu na adhuri tokorago tuwesemu. Kiwodhia agwe dhaja, gotiri hede owa keona. Togo koruo, walimu mari mari, no walino maramari yutari mwega. Nane wahe tuki ile gari nyingi mono, siya deidoro na siya feturu. Ogekora ingi igusha gerio na rapoyo. Ogekora ingi nekohuhero iguha gerio bobo. Gweho katurale liya duoge. Siana sietolo. Ogekora gario neko abane abaga goti ideko. Na yakija muikoroko evia gataisi siamera maodomaiki. Na agikinya hado niudu wa maodoma shiore. Gokiaga kitu gitagwo the normalcy. Ini uhorole awi wa kana the normal activity deni wako ekiaga na ugekorwo we na phobia yodo muna kana addicted nodo muna riu kwoguo were ono nyuirwo dawa rutigo no shorogwa ena karumo muga karumo tigari gucio we na karumo ona kunyuire dawa you cannot feel anything. Number two, gota hivya mwadha nyawao mwadhi, osho ni roho mwuru, dhini wari tuwalea Jesu, Brother Ben, na masho ni maroho tukwa bia kuhoera, na tukomidhia dhini wari tuwalea Jesu, atwe wakoro na mwuduri waku, imagination ni ya mwuduri, there is no day you'll ever feel the satisfaction ya mwuduri waku, kana mwutumia waku. Tuka gaterere, odo nego kila nereja, na kafa uthi gata uthigu, uthi ya matuine, gokera, otore ugagabu, neiba makaigua, ugadhi ya jahana. Ema. Okay, kafa. Okay. Yeah. Kafa, okay, otore okay. Uthigu, uthi ya matuine. Okay. No, udo wa korona abu, neiba ne maigua gabu, waku, ugadhi ya jahana. Todo, ena karumo, kamenyeria weira, mufage, na odo na ufaga modo, na kau karungu na jiraga adu atire di mataidia mwada nyawa umode. Atumia Brother Ben leke kutaidiere. Atumia leijini. My friend. Idhwe tokora kwa tui maguta. Idhwe na kuhigori na oka hinya bato ni ulewe kila wangari. TT 1000. Mewe kila 1000. No mutumia negita agikiu. Wege kila 1000 no kia kuhigora. Hakona nyawe na karungu na wewe mutumia na muduru wakuno wa karungu ni. Dumwerea pia ukumutia kumaju yere. Agekinya na korea joroge ya kwa mwika lisele. Mwadomode makoroni mare ku. Ate ona karumu agekinya kuhuri. Gakoro tunikara akora modo mudhodeke. Ekwe dagatu kuhutio tunikanya mukani. Aso okay, iwe aigane. So it is how you talk. How you discuss. Nareke gwele. Negalieo. Dike neko rana. No negalieo. Next Sunday. Goko nego a team kuti a mini media radio na TV na also neto nita dire na kalubeta TV e ya e na no ma o subscribe dini wa YouTube channel kalubeta TV na radio na dini wa Facebook channel, don't forget to like kuraiki eno wa Facebook also dini wa YouTube bo like team kuti a mini media na Facebook team kuti a mini hashtag victorious destiny. Kazi Williams goko ne wakalile moaki no ne digika na gashi go pasta matere au gile goko ne kwaliama na wakia moaki modo akawale die kwake na oli atake dere die to kumwekate no go sia no kumwato kumwaira ezi Williams aroga tere aha is she aha okay accept him that the way I'm sure he can enjoy the pressure za watu, za what people say out there. Let them
create their own motive and find a way to enjoy their marriage. Oshone ezi arogo, thank you so much. Na nihalena ege, okay, nihalena kiriya gekoretyo ni Doris K. Jenga, but before, dome kiukia Doris K. Jenga li, aha, deki onere, deda kodome eno kutu kateri, nataka usome hii, okay, so ama hiyo. We, mwini aini ya kiwate ona ka kamashini ge karungo karawe kire maada by the way comment eno tu ya Yunes na Ezi, congrats you so much, the two girls no the men na yeah. E, it is kwa coincidence ni mali ya wega mono kitu kire githo ketie rule eta kwate na gikoyoki. I don't know how you give me that. Adwaria mado ketia guatane ya moduri na mutumia. Ya getada. Ewe doa moduri na mutumia getada ine. Tio, ne adwa ge. Na adwa shio agi, aige ao. Maradiyo ne adu manyuete dawa. Adu mekite mao adu maige. Nua woka kukuitea. Ule ya kurari. Na weo kabia uesiri ya wakudeka kukua we. Tigana na kwene. Todeka kukua. Ona gekarumo nikiega. Nekide kwa, by the way, ide dara kuna ile mwana. Ide na diwa kibia na mwana, niki kigureda. Shuwari. Okay. Ena mwana na ulewe henda kaonuka agi eda ako igwa. Okay. Hariko. Sawa. Nijiwe. Okay, alafu, okay, kuna kiulege kuretu ni Doris K. Jenga, wacha nitafute hiyo swali, but meanwhile, okay, tathomera eno ya muri wacho roge, nilame ya neguwa na, okay, alafu Doris K. Jenga rauga, alsas ara, anko ara tuedide kafa, kanini kega, song by Seka Junior, tutha kile ni sawa, asanti, dieda kuthomera ya muri wacho roge, geda kiulege ya Doris K. Jenga. Thina niyo wendo wa mawekuo no riria mwahikania eri maikaraga makimenyanara eri maikaraga makamenyerana makaga kuheana gitio wendo ugathira wendo wa mawekuo umuthi muru wa Njoroge Ngai arokurathima tondu at least no agree na ni wendo wa mawekuo. Okay. Na wendo wa mado thamite kiria gicenjetie ni andu aria mareka giko gia kwendana andu acio nio macenjetie no wendo wikuo na ngiuga na githungu ngiuga last time the society andu aingi ni maroga society ni cenjetie no society ndicenjetie ithui ni ithui twakora society twamicenjia koguo tiga guikara ta society ikara we uria urenda. Tiga kweda na todo wa duwa gini mareda na eda na todo ni ureda kweta. Na ni ureda kwedo. Daddy, is it right for your partner to have a conversation about love with your best friend? Is it right for your partner to have a conversation about love with your best friend? Unless muratoshio te. Okay. How do I phrase it? Unless muratoshio ti equation oria igororia wedo. But wedo wanyu inyue adwaria mweda nete should be private. Tioro wago di ogeshiaga na adwage. Todo taruwa na ofisi dendirare na case na niyo dirasho kiyo na yo. Adwashio odhiyara hoshia nao stories ya wedo wa waku kana wedo wa mwedo wa waku o adwashio no magwedha gira waase dhini ya waku nigeza mahote kuhujia na guo
men another moti. One, arata aya aige, matikorago makia duo uria wedetu. Nadio kana doige ne mare monogo. Adwaigi aratari uthia kwira uhoro wa wendo waku matikorogo medetwo uria we wendetwo arata aya matikagirwo ni mwendo waku uria we agwikagira arata aya matigwetwo ni mwendo wao uria we wiigwetwo kana ukaigwo ni mwendo waku koguo andu aya ni mabagia kugia kindu gitagwo kiwiru kia wendo na kiwiru giki kia wendo ni kiuru muno na ngomania githuire kuma okiambiriria na nikio atumire Adam na awa mahitanirie hau na magia maundu ni undu wa kiwiru kia wendo ugu kiwiru giki kia wendo ni kiuru muno na ni kirehaga maciaro matari mega na no kirehe rumena thini wa we na murataguo na mwendwa waku koguo ri hakikoro mundu ni aragerera kindu ri help that person teithia murataguo akigerera undu but dogashie na kemaundu ma wendo wagwaku especially maundu ma thini ma wendo wa thini maundu and direta in quote taru ni na mutumia wakwa hena shigo tungiaria cia kutwaura nguo yani ni wendo ndiroga turakaranitie wendo ini hena shigo tukikoro tukiaria no cihana ta cienjaga nona koguo wendo ni uhingirwo na wendo no andu eri wendo ti wa kirindi wendo ti wa mamu wanyu wendo ti wa baba wanyu hakuwa wendo ti wa baba wanyu ti wa mamu wanyu ri murata gwa ingirira wendo ni ucio niki yo ni tuguthomete ya William koguo it is not right todo ona break up nyingi kana andu aingi matiganite nginya especially toguo duga tena ya ngai yugire turari ya mostly andu aria mahikanitie ndugu ya andu aingi na ni the witness it na maitho makwa ndiurite kana ndifunjikangite kana ndikuite ona iria irabango ndikuite ni undu wao eri ikuite ni undu wa kuingiria mundu wa gatatu metuite ni murata ndakwira atiriri muthenya wa umuthi mundu wa gatatu wagiriire kuingiria thiini wa wendo waku ni Jesu Kristo roho mutheru na ngai mwene aya angitigana nao ni kirindi na nikiaremire Musa wee wi ngurani no gigukurema and the last thing nikwenda kuheana a real example tariu ni ciana ciakwa iria ndugamiriire uhiki one of them ingiheta kuga andu no mate but one of them ndirari muno na hard time tondu ciana icio ni irari na murata na murata hanaga nake tenda mwanake no agakorwo maundu maria areka ti mega so my dear daughter no it is not right unless mundu ucio hena kaundu araigua ena thina nako na arenda guteithio and uramuteithia nako but not your story thank you Nisawa, thank you muno mutungatiri ni kwenda twina ciuria ithatu riu tubatie gukorwo tugicicokia nigetha tukorwo tugicomora na hamwe noguo riu ni ukundeithia gucokia na haraka muno no hamwe noguo thiini wa kiuria kiu gikuritio ni Doris K. Jenga ni wega also amenye ati ni kuri na arata amwe makoragwo matumitwo ni caitani oke nigetha agutindike akuria ciuria ingi nigetha nake akorwo ati niwe uria woinirwo ni Pastor Paul kuria mukinyia uhoro athiä no rä u rä a cikinya mwena å rä a rä akorwo atä nä athåkania also your partner should be protective må ndå waku akorwo atä nä egå korwo atä nä aragå thaitä kana nä arakå menyerera ona korwo nä å kwä rwo o ngire kana hana å cio nä we waku tondå after all it is good you know atä må rata å cio waku okaga kwä ria atä njä rä rwo after all ndegå kå hikia after all ndå kå ingira thä inä wa ndå gå nake ya ego go sokia promisiro na kim ni kimwe gya gikeno gyake tondu it is a nest ni biwe we yonere ati one go odo wekitwo kana onyite in fact mutu gateri tell Doris ne kuri na mundu ana kora mundu wake magika kiko kiruguo na akamurekera but there comes a time maybe owa kinyeri rumors so rumors should not be a reason shego tumati utikana na your partner ya tondå nä kå rä na maå ndå maingä må no mahanä kaga and you collect your pieces then you move on koguo nä kå rä na those people
na ogemenya ogera kumenya ati makorabo aha okay sawa sawa sa ruma ruma na no agueta tutigocia tutikwaretie bidire igwa kiuria kiuna niki itari ndiragweta no ndeto cia muhoho ri ndeto cia muhoho cirehagwo ni kirindi na ndauga atiriri arata togwo acokera arata ni kirindi na reke matikamenye maondo maku ona hangikorwo murata ucio agutwaraga agakugurira nyama mbucire ngima ikahara nyama modosio when it comes to wedo modosio tiganake ngoma tumirire nyoka ngomo muthio aratumira andu kuguo mwega muno kwimenya na ndeto cia muhuhu ndukanende ndeto cia muhuhu cithukie gwaku na hindi iria ugatigana na ndeto cia muhuhu nindio niguo ugatherema na njiraga andu atiriri ukienda gutigana na ndeto cia muhuhu onawe tiga kuheana ciene. Yeah, so that is true. Tukatiri, but you know, also on the same issue, you know, dirami ya neki hada huu hena dino. Dirami ya, the same person no akoro atumitu, na okay, akoro ginya ena karekoda. Ena karekoda. Karekoda. Arekodi ule mudhuri uwe kana yuwa pati na auga. Asha okay, abia mungu kirire. You know this person, ni mudo reda mudhu ukia, ni mudo reda kujustifya kirire. Your partner is not light. Your partner is not good. So after all, yago kana ete hivya na ki. After all, ki relationship yado kare. No abi hatara. Na kide tiwe vero. Uli ya, fadamo, relationship yake no erabi beka nape. Na bado anaendelea. Kogo, ni udu mwene nemo no, na todo. Ala kono ni kide nole, ok, sawa. Okay, gini ya hando. That is for another day. Todo, when the two people you agree, mocheze chini ya majiri, ona your partner oka kori ya tiriri, kana your friend to your fiancé ya kori ya tiriri. Kana muna angani yale. Nane mura yale na yete mocheze chini ya maji. Definitely mutu katiri doko mura ati mutiri nake. Todo ni mukole kumura nite mocheze chini ya maji until the due dates. Then, all of a sudden, your friend okia kuri ya tiri yale mukola kona angani yale. Definitely kodo ni mwale na kari kona mudori ya waku ule. Mocheze chini ya uko mura ati apana yitiri nake. Todo ni mura nite chezeni chini ya maji. Ya. Kwa sado asio dide da kumura mudenya wa mwote akoro mwere members aito ni tumwendete muno no mundu the odiaga agathie taru tani na tanya mutatu tutwakwa twa guikira matu ugakorwa ati wina record urenda ku record mwendo wa mundu mukiaria nake kindu kia mbere wewe sorry to say na demo hujia wewe ukatukuigira moko wewe agent ya wewe nduri daimono no we agent ya daimono ni aragutumira in one way or the other tondu wewe muthigani Shokera ni hau. Ndauga atiriri. Hangikorwo we ukimenyaga mundu kana oto mundu mwendwa wa mundu kana ona murata wa mundu ukimenyaga ati murari na murata wa mundu umurekodi ucoki uthi wiigirire murata ucio ngi wake. Ona hangikorwo matiendanite we nduri daimono no mutiga taure uru no wewe agent nigutumirwo uratumirwo ni daimono uru. Na wewe mugithukia reke ngwite kiugo githukia na wewe muthigani na muthigani ne moru we thigana na njira ya wendo tiga guthigana na njira njo sawa kinya haure ndio kweli tochoke na waso kile ndio kinya haure to tiga shuri gire to fukati na rakam ko ndikwa team kuja mini media lagi na tv tapalela ne ale ketora ndio mbote ni benesti na ne ya kinya that's the audio group okay ni sawa no Wednesday asante sana tu bere na idare mu audio group tups ya asante sana lege muno ah kufrela ni areke tora ni leo mode ni special show where the Wednesday turana lele na mtu gatri George kuma forori oyo wa Kenya aishi Nairobi but ole na kole kwa alfa baru paga Ruko diku ametoka. Asante sana. Thank you. Tuna mutugatiri Mike Kasiuki hamunaidi waroga. Hi, thank you very much. Mutugatiri Badu, asante sana. Thank you for being with us. Mike Kasiuki, asante sana. Thank you, nimekuona. Na ni halina shuri ya goleti haho gosawa. Wacha nilejire maswari ya liyo kulizo. Ya, nilejirezi. Negeza diga ashokeko horona mahiga. Negeza maodo magikoro mbani mega. Sawa sawa. Wacha nione. Iswari ilikuwa ya nani? Ilikuwa ya filo pana si ya filo duta yumale ya Ezzy Williams au ni ya tirele okay na mutuka tirele tura di marathoni already ni tuhitu kiti ya
ecco le ti atterire una fa una fa ujue che yake ni ngani kwanza ok sawa tikiru ena kiuri yake kiki kole tu wacha niangalie ecco le ti atterire okay ni sawa ecco le ti this one okay sawa nadhani okay wendo wama ufati kuwalia na mwendo wako maita maigana in a day especially if it's a long distance relationship yeah au ma yunisika fura yoye kuletiwa wendo wama ufati kuwalia na mwendo wako as many times as possible as many as possible tereke idimwele na Yunis ocenjie tondu riu we ni kuonekana wina rekodi we igire ti ya kurekodi ti teo touga wina kadata reke ndumire kigo data ati wagirire kwaria na mwendo waku thaa thita thaa ithano guo kana ugikoma my friend wagirire kwaria na mwendo waku wathiathia uguo waigua I have missed this person muhurire thimu nawe urahurirwo thimu ri menya mundu ni aratumira mbeca amukira thimu pick that call koguo ti atĩ kuga tiga kwĩigĩrĩra atĩ karekondi atĩ thaa thitanga tũgĩkoma no ũkori atĩ jana usiku huku nĩ pigia my friend no age gũkũhũrĩra ũtukũ no akũhũrĩre mũthenya wothe no age gũkũhũrĩra mũthenya wothe akũhũrĩre ũtukũ wothe so ti atĩ nĩ kĩrĩa na njĩraga andũ ngamera atĩrĩrĩ ndungata ya Ngai nĩwona wendo wa mũndũ na rĩu haha rĩu ndĩmũcokerie as a spiritual father wendo wa mũndũ na wa Ngai ndũrĩ ngũrani nene kĩrĩa tu ngũrani nĩ atĩ wendo wa ndandi wa matu-inĩ ũcio ndũngĩigananio na wendo ũngĩ no wendo wa gũkũ thĩ andũ nĩ magera ikũrehe what am I saying andũ aingĩ nĩ twaigĩrĩire rekondi ta ithĩramu ati wendaga kuhoya Ngai kiroko wendaga kuhoya Ngai thaa thita no tuko ugikoma my friend ono we matatu ini uguo wagirire kuigua ono koro ndu kuhoya andu matikumenya tu wihari atu urera tu mwathani le maya ndaraba ushikire yani ni kuhoya uraria na dadi because you have missed him nona the same thing tondu Ngai akuhete we mumbire wake ri you do the same kwĩ mũndũ ũcio tiga kwĩheka rekondi atĩ no nginya ũhũre waikara ngo ũguo oya thimũ hi babe how are you I love you nona hi dear can I call you yes mũkaria ndagĩka ira ona kũmwĩra tondũ ndaigua tondũ ndakũmisi ndauga ngũhe so gũtirĩ mathaa mwendwa waku mũhũrĩre mathaa o mothe despite anything as long as tondũ especially long distance nĩ endaga kĩndũ gĩtagwo a continuous communication if you're not careful wendo ucio ni uthiaga ukihuaga so you need a continuous communication thank you so much okay asante sana okay hopefully this is the second last question to ask you mchungaji ni kata tota kutukishomora beza kieza lo liafiriri kana long distance love be true and can it exist watching from Baghdad yeah yoko haraka sana mchungaji kana long distance love be true and can it exist long distance it is true it can be true na no ikoro ama dikwenda gũthiĩ mũno even me my ne I was a victim while long distance na it is not that the love was not there the love was there no ligetokwa one plan ya Ngai na kaudu just a small very small but long distance love is there and it exists and it can be true no area tutu ina time nigia moye karugano I have people who married after almost 10 plus years omwe e Finland nathire guthomera udagitari in Finland omwe tu nake guku next door I'm not giving you a story yako ndukuraihu so long distance can work as long as muoroto wanyu ni omwe na mwe hamwe na hangikorwo mundu ucio ni akwendete ri
indo ici ingĩ ciothe ona gacikorwo ci manege na cikorwo ci ciũra no we nĩ we ũkoragwo wĩ ũrĩa wake na wĩ wa ma na gũgweterera na gweterera ti kũimwo na gweterera ti mehia. Okay, okay, asante sana. Thank you so much. Okay, na okay, okay, sawa. Thank you so much, mchungaji. Okay, ndona Esther agafura okogatiga tiga kwaria mutungatiri niguo arakwira ucio ni Esther agafura ni sawa. Ndona kamjoro Daniel koga presenter asante sana. Alafu dasho kadona okiuga atia kamjoro tune sana my favorite show. Thank you so much. I'm very humbled for you. My brother, ashoka dona mundu ungiwe tago atia acha nione hose akamuni da kuno kuga present asante sana jabimiri da kuno kuga kabisa mchungaji. Thank you so much hose da kuna also Benjamin kia dio kuga na kuru following asante sana na ke Doris ke jenga da kuna kuga atiri acha nione before Doris ni dona kuga ni dona mundu ungiwe tago ani dry now kuga wow very existing hiyo mapenzi ya kweli iko na jabimine ni dono wakituwa idia please God asanti sana sisi tumesalimika lakini nituwa bilia kutuwa kwa bautira kuti matu ini uturaba kurunga shewedo kidogo watu alafu ndio nitoko shoka tiki matu ini badaye alafu ni dono mudo ugewe tago okay okay sawa sawa huyu ni dono sike jeka tugetikule ikiriria auga atiriri auga atia ulisema na mnagani ulisema thanks a lot daddy umenichipu vizuri sana. Thank you. Alafu dasho kadona the same Doris ashoka auga Doris ya kona maneno leo. Kwa nini nini mbaya? Okay. Auga atiri. Ati okay, sawa. Dome. Dome. Okay, tie kana ni. Okay, sawa. Gushiria tie. Okay, Doris. Tuwa de kagaroshi negash. Okay, dio yo. Doris ena madena maiki mono agane tofati tumone bidwa wa hema tumutaithire. Ate derilo ate neko neko mugia wera ti wathi motu guy ay doni odoyo rada kuonania ni tare wagirire na gukwira atiriri mundu wothe uramuhira thimo ya kwira ni gukugia uramugia mundu ucio ti waku tigana nake ndacokio guo okay rada ya kuonia rofaruro waku. Okay, okay. Okay, kamjoro, kamjoro Daniel. Mama oduma wendo ona Suleimani nemo mie dekireo. Ati hoy long love distance is so sweet. Okay, why long distance so sweet? An ona ithwe guku wendo wa hakuhi kuthia tariu ithwe tuonanaga hwaini ukoragwo i very sweet tariu ni tani kurikia so ni drama is my wife no ke mi si wife for a miss ne aya kwoguo ucio ni tikuga ti long distance no sweet na ni njega no na haha ni agire you see now this is what I am saying. No na shamoshi urabia kuona. Shamoshi oneguo riu rehaga wendo ria wamba na wendo ria mwega. Na tafadhali Doris, shoko hau ahurire thimomoria tene. Niki wonire. Kuhurathi motondo undocio no atiga riu kengia. Tondo it is very unfortunate mwendo waku umuhurire thimo hagakwira wira to wathimo. Na Doris ni ukiajira kana ni mundu mwinake tondu ni joe we na ku ndege igoro kana ni mundu ni long distance ona we urari riria nigeha no ni ndona tukigia part 3 tondu part 2 okay gojira tokule kiri na gifikia mchungaji Peter Matere a very good friend of mine soma hiyo kwa haraka sana mchungaji. Kuna wife ameitisha matumbo akaletewa and she is pregnant but anasema alikuwa anataka yakupu. Now they are fighting cause mzee amemuuliza kwa ataza antichrist. Pata Matere nijo waiga uthekie kana ni oro haba tonda nige oyo ni roho muru na rekei nige chuge atumia ito ciana icio ne cito
na roho cio mutige kurehe tondu ndungijira ni nie hakikoro ni ni ngai atumirire mwana ucio akingira ndeyo yaku ucoke ningi ni wambia kunjira ati mwana ucio ndaranyenda ucio ni roho turakemea mwana ucio roho wa ngai tua confusion na ni mukwenda mwimenyerere muno tigai gutikira advantage ciana iria kana iheo iria ngai amuhete because a child ni kiheo ngai akuhete tigai gutikira advantage yo ndocio because God can also punish you as a woman na maundu mamwe ringi muragetha mutimenyaga ni ironda nyingi na ni maundu maingi mukoragwo mwikirite in the spiritual realm. I'm sorry to talk deeply about this okay dimwere the Bible says that the blessings of the Lord added no sorrow. Irathimo cia Ngai citirehaga kĩeha no ikorwo cicia gĩkeno. Ndũngĩnjĩra Ngai andũmĩre gwĩkĩra kũrehe kĩheo kĩu kĩega thĩiniĩ waku, gĩcoke gĩkorwo nĩkĩo gĩkũrehe ruo thĩiniĩ witũ, kana gĩkorwo nĩkĩo gĩkũrehe ũndũ ũrĩa ũtarĩ mwega. No, that is not the God that we serve. Ngai ũrĩa tũtũmĩkagĩra ti Ngai wa confusion. Koguo ũgĩtia kĩndũ onake nĩ njũĩ tiga gũtũmĩra advantage. Uretia matubo ni kuri waigwa matubo mago kuona tu ni ona dibani ndaga shwari nona wetia matubo muthuri ucio na togukorwo arutire wira uria Joseph Ben atwiraga haha wira murito wa mjengo mundu ucio a sacrifice dona menya kuri athire magoro nigetha hote go save akurehere matubo macio wetia but right now you want to humiliate that person ukimuoni atiriri kiria kurehera tikiama my friend ona ni no juge no gahakorwo we we na kwatanira na mushukani na kiria kideo tikiama muthuri ucio ni kindu kingi kiritu murenda guciara tikindu kia ngai. Thank you so much. Thank you so toki ya toki ya u Claro, mas tu não vai falar mais. Eu quero que o time que tem em mídia e na TV está fazendo a minha leitura na mídia. Mude ne a very special show de que a ya leitura na mídia on a Red Wednesday. E o grado que a tu quer ya maudo ma wedo ma relationship also coachship at general na ne todo ne twale kile kumenya ati maudo ma ne manene mono na ne makole to magekia na maybe ona na mona mundu go kana kwandeka comment yake thini wa comment section no gukoro ne gukoro ekimuhonia thini wa ngoro na meshiria make in one way or another todo expression is the beginning ya healing na nidona pasta Lydia nwoka oroga nidoka santi sana na dashoka dona mudo giwetago ate mchukaji pita material auga aki wana tusubua koshiria kyori kya kashi makiyama koshiria